mĩrimũ nĩ ya mũndũ tarwaraga, mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũkania ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akeya ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana mitambo-inĩ ya Theophilus TV online. Mwĩ karibu sana channel-inĩ yakwa ya YouTube Bishop John Gĩthirĩ, na arĩa matagĩ-subscribe ma-subscribe. Mwĩ karibu sana page-inĩ yakwa ya mahoya na Bishop John Gĩthirĩ. Mwĩ karibu sana mwena-inĩ wa Facebook na Bishop John Gĩthirĩ, na Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ wa Ngai, na nĩ mwatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ mwatinda na wĩhokeku wa Ngai, na kũmenyererwo nĩ Ngai, na Ngai gwĩka maũndũ manene. Ngai amũrathime na mũgĩe na thayũ wa ngoro, na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ ndatinda na thayũ, na ndakenio nĩ Ngai, na ngona hinya na ũnene wa Ngai. Tũkwamba tũingĩre mahoya-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe, nĩgetha tũrie rũtha Ngai atwĩtĩkĩrie gũkorwo tũrĩ hamwe kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV online, na kĩgongona gĩa Theophilus TV online kĩhandĩtwo nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ no ikinya Ngai witũ atũkinyũkithĩtie, na no wega nĩ tondũ woguo Ngai witũ atũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Rekei tũhoe nĩgetha twerekerie wĩra ũyũ moko-inĩ ma Ngai. Na ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ njũĩ no wende kũhoithia, namba citũ cia thimũ no tũheanĩte, na andũ anga nĩ maretigĩra kũhoithia, andũ nĩ maretigĩra kũhũra thimũ, ndiramenya maretigĩra nĩkĩ, na nĩ njũĩ namba ĩyo nĩ yanyu nĩgetha mũmĩhũthĩre. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna kũmĩhũthĩra. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩmĩhũthĩra, gũtirĩ mũndũ atĩ ũrĩa wagĩrĩire, mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩwe
uratwirorera na uratuthikiriria. Mundu uri wagirirwo ni gukomiti wiro moko-ini ma Ngai niwe, tondu niwe uthuritwo na ukamurwo ukorwo wi kanitha-ini uyu wa mahoya ma hwaini, na ni kanitha wa Ngai, kanitha uthuritwo ni Ngai na ukamurwo, nigetha gatagati-ini ka maundu maria turagerera thiini wamo Ngai areke tuigue uria tutangiiguira na kuria makanitha-ini maria kuria tutindaga, nigetha tuiguire haha, nigetha Ngai witu eke undu munene uturo-ini witu. Rekei tuhoe, na twarikia kuhoya twikirirwo rwimbo Mwathani igwe tha ndikahotwo. Thutha wa rwimbo rũu no ngũheana chance, tondu namba ya thimu iho 0799 211 211. Witikire uhoe nigetha uririkane wira uyu moko-ini ma Ngai. Rekei tuhoe. Thayo waku ni muingi we Ngai kigongona kia matu-ini, hinya waku ni muingi we muthamaki wa thamaki, we Ngai utacenjagia na utagarurukaga ndeiga moko-ini maku. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na gwikirwo hinya niwe. We niwe wikiraga meciria maya makwa hinya, niwe wikiraga ngoro ino yakwa hinya, ona mwiri wakwa niwe wikiraga hinya. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe ndagika-ini no na ithaa riri, ngitikia ati we wi Ngai hamwe nanie utuku uyu wa muthenya wa umuthi. Ndatheria kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, ndagitheria na ndakiamura na ndakineana moko-ini maku. Itikira Ngai kigongona kia matu-ini gukorwo wi Ngai witu ndagika-ini no na ithaa riri. Itikira hinya waku ukorwo uri hamwe na ithuĩ ndagika-ini no na ithaa riri. Itikira gutwarana hamwe nanie na unjikire ciugo kanua-ini gakwa iria Ngai kigongona kia mangwaria na andu aku mahinda ma marigiririo. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ndanengerana aria mari YouTube-ini moko-ini maku, aria mari page-ini ndamanengerana moko-ini maku, ona aria mari Facebook-ini ndamanengerana moko-ini maku, ona aria turi nao guku studio ndamanengerana moko-ini maku. Ndatheria studio ino na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngitikia hinya wa Ngai ni ukuonekana iguru ritu, na ngitikia utorania wa Ngai ni ukuonekana iguru ritu. Jehova ndeithia na uhotithie kurugamia wira uyu ni tondu ni waku. Ndire na hinya na ndire na ugi na ndire na umenyo na ndingitaukirwo ni maundu, no kugerera roho-ini waku mutheru ni ndanyiha muno Mwathani. Ngitikia we niwe mwambiriria wa wira uyu, na we wira uyu Ngai kigongona kia mawi moko-ini maku. Aria meriragiria wira uyu nigetha mauharaganie na maunyaganie, Jehova Ngai kigongona kia manditigithukanitie nao, nditigithukanitie na aria metuaga ariu na aria ithe witu na tio, ngetigithukania na hoi mihianano, ngetigithukania na aregi a watho wa kiugo giaku, ngeyohithania na kiugo giaku kiria gitacenjagia kana gitagarurukaga. Wega waku ni unjiganite Mwathani, ni wega Ngai kigongona kia mani tondu wa wira uyu. Ndawitiria hinya na utorania waku, ndawitiria kiugo giaku muthamaki wa thamaki, aria mari roho wa uiru wa kunuha na kuhuruja. Jehova Ngai kigongona kia magarura ngoro ciao na meciria mao, tondu nduria wambiriirie ni utigagirira ni warikirira wega. Ni ndiretikia haha unginyitie ni hinya waku, na haria ukunyumiriria ni ukunyumiriria wega-ini muingi. Utorania ni waku muthamaki wa thamaki, ngiaria kirathimo nginya kuri thu cia wira uyu, ngiaria kirathimo nginya na aria mari uiru na wira uyu, ngiaria kirathimo nginya kuri aria matanyendagira maundu mega, ndaria kirathimo iguru ria mundu o wothe. Ngai kigongona kia maitugi cia wira ndacinengera na moko-ini maku, ngikwirwo maririkane no thie na mbere na kumatoraniria, ngikwirwo mahotanire ni tondu ni uri hinya na ni uri thayu. Ni wega muthamaki wa thamaki, kiumia giki twi moko-ini maku Mwathani. Ndeganite na mbara ciothe cia riera-ini iria ikoretwo ikirekererio ni mucukani kuma muthenya wa ira. O riria turambiriirie programu ino Mwathani, ndaharagania mbara ici ciothe na thakame ya Jesu Kristo. Migui ino yothe iraikio Ngai kigongona kiama, ndamiharagania na ndamiunanga na thakame ya Jesu Kristo. Ngeikio kuri eroreri Ngai kigongona kia matu-ini, ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngitikia gutiri uru ungimakinyirira, gutiri muti wa mbara uguthagathagwo ukugacira wira-ini waguo. Na tondu Ngai kigongona kiama iyo niyo slogan ya Theophilus thiini wa Isaia 54:17, twi moko-ini maku muthamaki wa thamaki, twi moko-ini maku we Ngai uyuirwo ni tha, twi moko-ini maku we Ngai uyuirwo ni hinya. Riu tukiambiriria muthenya
mũthenya ũmũthĩ ambanĩria hamwe na ithuĩ no twarane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndetia roho waku mũtheru nĩgetha athomithie na niĩ hote gũthomithia andũ aku. Ndanyitithania ũtungata ũyũ na andũ arĩa manjĩroreire nĩgetha tũkorwo tũrĩ ngoro ĩmwe, mĩkĩre ya maũndũ akorwo arĩ o ĩmwe, tũgĩe na wendo thĩinĩ witũ na ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Tuheo rwĩmbo nĩgetha ũhũre thimũ na Ngai nĩ egũkũrathima. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngama rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno ndĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio nĩirĩ ikwendete mwonokia Jesu witũ. Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo gũcuka nĩ ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngama rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo.
Hallelujah. Amen, amen. Mwathani igwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ, tondũ rũgendo rũrũ tũthiaga nĩ rwa ng'aragu na nyota na mathĩna maingĩ, kũnyũrũrio, kũmenwo, gũkĩrĩrwo, na nĩgetha ũhote gũtungata Ngai no nginya wĩhumbe nguo ĩyo ya gĩthii nĩgetha ũhote gũthiĩ rũgendo rwa matu-inĩ. Rũgendo rwa matu-inĩ ti ta mũthako ũrĩa twathakaga twĩ ciana tũgĩkurutũka kũrĩa ngurumo-inĩ atĩ Wangware kururia ciana tũkanyue maĩ thĩrĩrĩka-inĩ. Aca, rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rũritaritũ. Mwathani arogocwo. Ti mũthako ũcio wa twana, ngwĩciria nĩ mwathakaga ũguo Margaret Kilwesh kwanyu mũciĩ, God's Child nĩ mwathakaga mĩthako ĩyo, Lucy Wangari nĩ mwathakaga ũguo, Military nĩ nĩ mwathakaga ũguo, na Sarah Wanja. Wangware kururia ciana tũkanyue maĩ thĩrĩrĩka-inĩ. Tiruo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ rũgendo rũkoragwo rũbarĩrĩirwo, na rũgendo rũkoragwo rũharĩrĩirio nĩ nginya ũkorwo wĩna indo ciothe cia Ngai cia ita, na indo ciothe cia Ngai cia ita cikoragwo ci cia kuga atĩrĩrĩ, ita nĩkĩ? Ita nĩ mbara, nĩ kũhũrana, ũguo nĩ kũng'ang'ana, na wang'ang'ana Ngai witũ nĩ agũtoranagĩria na agakũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV online, nĩ kĩgongona gĩa Theophilus TV kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, na nĩ kĩgongona kĩrĩa Ngai atwĩhokeire ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na nĩ wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire nĩ tondũ wa ngoro yakwa na nĩ tondũ wa ngoro yaku, nĩ tondũ wa meciria maya makwa na nĩ tondũ wa meciria maku. Ona to ũguo tu, nĩ tondũ nginya wa mbegũ ciaku, nĩ tondũ nginya wa matunda maku, nĩ tondũ nginya wa ciana ciaku ikorwo irũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩgetha kũrĩa kwĩna gĩko tũhate tũrĩ aciari, tũhate na tũtherie biũ, na wona twatheria ciana citũ nĩ ikũrũgama kũndũ kwega na ikorwo ciĩ moko-inĩ mega. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akĩũria, ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigwetha? Tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũtheru-rĩ, na nĩ hinya Mwathani na nĩ ũrĩ ũhotire. Ciana igũkũrĩra kũ Mwathani? Ruo rũrũ rwa ciana ici-rĩ, thĩna ũyũ wa mĩciĩ ĩno-rĩ, thĩna ũyũ wa bũrũri ũyũ-rĩ, ciana igũkũrĩra kũ Jehova? Tondũ mawaganu no gũthiĩ marathiĩ macenjetie na magoka na design ĩngĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe, na ndĩrona mũkĩnjĩra nĩ mwaririkana, God's Child nĩ anjĩra nĩ araririkana Wangware kururia ciana tũkanyua maĩ thĩrĩrĩka-inĩ. Tũrĩmbo tũu nĩ mwatũinaga, no ndũĩ twatũinaga nĩ tondũ wa age ĩyo, nĩ hĩndĩ ĩyo warĩ age-inĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Ũguo rũgendo rwa matu-inĩ ti ta rũu rwa gũthiĩ thĩrĩrĩka-inĩ kũnyua maĩ, nĩ rũgendo rũngĩ rũritaritũ, na ti rwa ithako ta ithako rĩu twakoragwo narĩo twĩ ciana. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ haha ũguo nĩ magereire ũndũ-inĩ ũcio, na Magdalene Wangui nĩ njũĩ nĩ ũgereire hau, mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Rũgendo rwa matu-inĩ ndakwĩra ti rũu rwa Wangware kururia ciana tũkanyue maĩ thĩrĩrĩka-inĩ, nĩ rũgendo rũritũ na rũrabatarania indo cia mbara, rũrabatarania indo cia Ngai cia ita, rũrabatarania mũndũ ũrerutanĩria na mũndũ ũroimĩrania ngoro na Ngai, na mũndũ ũtarĩ kĩiria kĩa ngoro kĩa andũ aya Ngai, mũndũ ũtangĩnoga nĩ gũkuĩra andũ aya mĩrigo, mũndũ ũtangĩnoga nĩ mũndũ okĩte moko-inĩ maku mũhunyũku, na hoke mũndũ ũngĩ mũruru wega, andũ acio matungate ũndũ ũyũ, ũmatungate ũndũ ũmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ ngũririkanaga hĩndĩ ndakorirwo nĩ mũtumia ũmwe, na twarĩ na Reverend Rachel kũrĩa kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ, tũgĩkorwo nĩ mũtumia ũmwe oimĩte kwa mũthuri, na agĩũka mũtumia ũcio agĩkĩrĩra mũno. Ti mũtumia oimĩte, nĩ mũthuri woimĩte akamũtiga na agathiĩ, mũthuri akeherera mũtumia na agathiĩ na akariganĩrwo nĩwe. Mũtumia agĩkĩrĩra mũno, maithori marĩ maingĩ mũno, na akĩona kũrĩa angĩũrĩra no orĩire moko-inĩ makwa, na akĩngora kũu Njatha-inĩ. Na ihinda rĩu tũkĩaria nake, ona ũkĩaria nake no ũrorire na kũngĩ, ndũgathikĩrĩrie, tondũ gĩko kĩrĩa mũtumia ũcio nakĩo nĩ gĩko kĩrĩa kĩa grade. Ndiũĩ kana nĩ gĩko kĩa grade. He gĩko kĩho gĩkoragwo gĩ kĩhonoku, nĩ gĩko kĩa grade, gĩko kĩũru mũno gĩtaraereweka. Na tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie mũno thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, nĩ tũkoragwo na hĩndĩ ĩyo nĩ tũigĩte thabuni, nĩ tũigĩte toothbrush, nĩ tũigĩte mathabuni na indo cia mĩthemba yothe. Rĩrĩa mũtumia ũcio ndamũrorire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mwarĩ wa ithe witũ, ona ngĩgũteithagia ũhonokio-inĩ-rĩ, ona tũkĩhoyaga nĩgetha mũthuri guo agĩcoke-rĩ, nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, gĩko kĩrĩa wĩnakĩo nĩ kĩũru, ũingĩrire nginya wabici gwacenjia, na nĩ wega kwĩra mũndũ ũrĩa kũrĩ. Ngĩmũnengera gatawa ka magego, ngĩmũnengera thabuni, ngĩmwĩtamba ũingĩre bafu ĩrĩa kũu Njatha-inĩ kwĩ bafu, wambe ũthiĩ wĩthambe wega na shawa ya maĩ mahiũ, wĩthambe wega ũnogoke, ũcoke ũke
woe kamukinye gaka na gatawa gaka kamage wi brush wega ucoke uke kwi maundu marabatara ciikwa ndo Ngai ucoke uke kundu kungitoka kuguthuka I receive ni gwika giko nigetha Ngai akonekana ucoke uke ngunengera gathabuni gaka ndakunengera gathabuni gaka uthii uhure tukue twaku wega na nyumba yaku umithambie wega tondu ngikwa mwiri uhana uu ona haria urakoma ngwiciria he makoro ma makorobia ngwiciria hahana giko na riri muthuri toko ndangikeiganira kundu kuu ni tondu wa giko Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondu mutumia ũcio ecokera nĩ anjĩrire bishop anjĩra atia ngĩmwĩra ũguo nĩguo ndakwĩra thiĩ ũthambie nyũmba ĩyo ũhũre nguo icio bathi kũndũ kũu ũrutanie gũthere na nĩ agĩkire ũguo thikũ 2-3 na muthenya wa kana ndiũĩ nũ warĩirie muthuri agĩthiĩ aingĩra nyũmba ĩyo muthuri ũcio agĩkena mũno na akĩmũria atĩrĩrĩ mataro maya urarutire ku mitugo eno ekoragwo na bishop Githiri ni njui urathire ku arakuhe thabuni mwathani arogocwo ni wega kumenyekaga na uria mundu atarie na uria mundu ahana na ni wega gutuaga matua mega na marumu wira-ini wa Ngai ukauruta na njira cia mithemba yo na uhoro ucio gikiagira muno na kiucio gigithakara muno na mutumia ndacokire kugia na giko ringi rugendo rwa matu-ini no nginya ukorwo wina nginya gathabuni gaku uigite no nginya ukorwo wina gatawa ka magego to ni uri fatara kunengerana na hau ni ukubatara indo ciothe cia Ngai cia kugocithia Ngai tondu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu maundu-ini mothe ni nguririkana undu ucio ndera Ngai ni thengiu tondu muci ucio ni waikarire wega muci ucio ni warugamire hinya wa Ngai ni wonekanire na ndona rugendo rwa matu-ini tithero rugendo rwa matu-ini ni ruri thogora waruo ni ruri hinya waruo na ni ukubatara kwaga kuirio ngoro ni undu ona uriku ni ukubatara kwaga kurwo ni hinya ni tondu mathina mangi maroneka na kwaga kuria Ngai akiaga gucera thiini wa micii itu ni araga gucera ni giko ni plate party nene muno thiini wa micii-ini itu na Ngai witu ni mutheru na Ngai witu ni mwihokeku so ogwo Ngai ni mwihokeku na ni mutugi maundu-ini mothe ndinamenya undu ucio woka niki na Ngai akiri mutugi maundu-ini mothe no wega mukiigue uhoro wa utheru angikorwo dawa ya magego ni kurugamia micii ni rugame angikorwo gathabuni karia kanini ga kibande ni gekurugamia micii ni gakihuthike nigetha micii rugame angikorwo hinya wa Ngai ni ukuonekana iguru ria kuhura tumacuka tu twaku wega ni tuhurwo tuikare twi tutheru nigetha Ngai agucerere nginya haria ukoragwo na haria wakite kigongona giaku hamenyerere we mutumia hamenyerere we muthuri na ndore tukoragwo na Theophilus ni moyo uguo ndiroiga niguo na ndi mathomithitie uguo uhoro wa utheru na mundu guikaraga mutheru na wathera mwiri ona meciria ni macanjamukaga wekira tukue twego na tingu ati cia goro to nginya ati ukorwo na nguo cia milioni nigetha wonekane we mutheru ona ungithii woe na hau guo ga kibau uke ukahure wega ukahure bathi wega ukanyorokie wega undu ucio ni ukoragwo wi mwega muno ni ugocithagia Ngai witu ni mwihokeku na ni mwega maundu-ini mothe na ni njui rugendo rwa matu-ini ona rwarituha Ngai witu ni egututoraniria thina uria turi naguo no umwe tu kwaga gutaukwo ni Ngai uria atwendete tondu korwo no tutaukwo uria Ngai witu atwendete na uria Ngai witu atubangagira ni gikeno tungikena tondu ithuĩ turi makiria ma ciana cia athamaki a guku muhuro wa riũa tondu ciana cia athamaki a guku muhuro wa riũa uthamaki wao thiragira haha ona ni uriganagira no ithuĩ to twi ciana cia uthamaki wa matu-ini ucio ni uthamaki uria utakariganira no uthamaki uria ugutura tene na tene karibuni sana tuingire mwena-ini wa Facebook fan page-ini yakwa nigetha nyone Lucy Muthama uria roiga akoiga tune kuma kuria Bahrain Ngai akurathime muno na gwike maundu mega Ketiwaji ni ndakuona Ngai akurathime na gwike maundu mega twina mundu gwitwo Ciku Njoroge ukoiga amen Sibainaina niguo Ngai akurathime muno na Ketiwaji no ndakuona mwena Merekeiro Losa Ngai akurathime ni Ngai amwike maundu mega na akuhotanira Winfred Kega ndinona hau ndikuo onanie Ngai harurukia hinya waku iguru ria kiungano giki o hamwe na Bishop John Githiri amen Ngai akurathime muno Winfred Kega na ni wega no kihoera ndungata Ngai kumigwetaga ritwa tondu ringi mahoyaga no hinga rathima ndungata eno na ndiramenya kana iri kumugweta na maritwa make meri na Ngai witu no mwihoke kuna ningi kuhoera ngakugweta na maritwa maku meri Ciku Njoroge ngoiga rathimwo ni Ngai okorwo ni mundu gwitwo
esiwainaina ngoiga rathimwo nĩ Ngai. Ogo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nice Hope Mũciri, ngoiga rathimwo nĩ Ngai. Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Arĩa makinyĩte mwena-inĩ wa fan page, na arĩa makinyĩte mwena-inĩ wa Facebook, na arĩa makinyĩte mwena-inĩ wa kũndũ gũgwĩtwo YouTube, Ngai amũrathime mũno na mũtoranĩrie rũgendo-inĩ rũrũ, nĩ tondũ rũgendo rũrũ nĩ rũritũ, no nĩ rũkũhũtha kũgerera kiugo-inĩ kĩa Ngai, na twamenya kĩgongona gĩaku nĩ kĩrĩkũ. Kĩrĩa gĩatũma nyambĩrĩrie na ũhoro wa gĩko nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mahũragwo na roho wa gĩko, nĩ kũrĩ andũ mahũragwo na roho wa ũtumumu, ũkonaga andũ acio nĩ magĩa na gĩko mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ta twambe tũigue na ũcio waingĩra thimũ-inĩ mũrũgamĩrĩri hau Cikũ Njoroge. Hello. Yes. Mwathani arogocwo. Ndĩraria naũ? Nĩ Faith. Rothschild. Kuma kũrĩa kũraihu? Ti kũraihu mũno, no Ngai no mwega. Amen. Ngwenda gũkũhoya na kwaria kĩrathimo. Amen. Amen. Karibu sana. Thank you. Ngai nĩ tuoka mbere yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ gũtũgomania rĩngĩ, nĩ gũtũhe gĩikaro gĩkĩ na nĩ gũtũhe ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ. Nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ tũhete, twawambararia na kũrĩ we hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa ũharĩrĩirie tũigue. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũgoca nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩkĩ gĩa ũtungata ũyũ tũhete wa Theophilus TV online, harĩa ũkoragwo ũgĩtũgomania o mũthenya nĩguo tũigue kiugo gĩaku. Nĩ twambararia ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ na kũrĩ we watwana mũtumia wake Reverend Rachel na famĩlĩ yake yothe. Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩkĩ ũtũhete, nĩ twamahoera ũgitĩri, twamahoera hinya na thayũ waku ũkoragwo ũrĩ igũrũ rĩao. Nĩ twagitĩrithio na kĩgongona gĩkĩ Ngai na thakame ya Jesũ Kristo. Mĩbango yothe ya mũcukani na maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo mabangĩtwo Ngai makũgarũrania wĩra waku nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya Ngai ũrũĩrĩre mbara iria ciothe ingĩkorwo ibangĩtwo igũrũ rĩa wĩra ũyũ, ũrũe Ngai na arĩa mangĩkorwo makĩrũa na kĩgongona gĩkĩ na ndungata ciaku. Ngai tuĩka wa kũmathikĩra marima marĩa mangĩkorwo menjetwo, ũmategũrĩre mĩtare mangĩkorwo mategeirwo nĩ thũ ciao Ngai. Watwara ithuĩ Jehova nĩ twahoya nĩ ũndũ wa arĩa othe makoragwo Ngai makĩrũmĩrĩra na makĩnyitanĩra na wĩra ũyũ wa ũtungata ũyũ. Members othe nĩ ndamaneana moko-inĩ maku Ngai, kĩhoyo tũhingũrĩre matũ maitũ nĩgetha tũigue kiugo gĩaku rĩrĩa ũkorwo ũgĩtwarĩria kũgerera harĩ ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ. Twamũhoera ũũgĩ waku, twamũhoera hinya waku Ngai ũtũũre wĩ igũrũ rĩake ũmwerũhagĩrĩre o mũthenya agĩtũtungatĩra wĩra-inĩ ũyũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkĩra na twacokia ngatho. Amen. Amen. Ngai akũrathime mũno God's child. Amen. Na gwĩke maũndũ mega na bũrũri-inĩ ũcio rĩ Ngai akũgitĩre mũno. Amen. Na akuonekanĩre mũno na ndũkainainũka moko matheri. Amen. Jehova akũhe kĩndũ, akwĩhokere indo cia kũinũkia bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Praise God. Amen. Mũririkane mũita-inĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Na mũndũ thigari athiĩte ita ndainũkaga na mũcinga mũtheri na rithathi, nĩ ainũkaga nginya na matunda ma bũrũri ũcio. Amen. Ithe ndũronire ona Kenya nĩ kũrĩ maratũmirwo Sudan marainũkia mbeca cia makara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mwĩke maũndũ mega. Nĩguo Bishop. God bless you. You too. Bye. Amen. Thank you. Mwathani arogocwo mũno. Ũcio nĩ God child. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Nĩ ngũheana chance yo ingĩ ya thimũ 0799 211 211 nĩgetha onawe ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na ũigue ũiganĩire na ndũkae gwĩtigĩra kana ũrwo nĩ hinya ũndũ-inĩ o wothe, tondũ ũtungata ũyũ tũratungata hamwe na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Tũkĩingĩra ũrutani-inĩ witũ wa menya kĩgongona
gĩaku, menya kĩgongona gĩa kwanyu. Ngai witũ agũteithie mũno na akũhe roho wa ũtaũku na akũhe roho wa ũmenyo, tondũ mũthĩ Ngai nĩ ekũndeithagia ũhoro wa gĩko, ũhoro wa kwaria, ũhoro wa gũrũkia tuonaga bara-inĩ, ũhoro wa gũrũkia arĩa tũtũnganaga nao nduka-inĩ, ũhoro wa gũrũkia arĩa makoragwo thĩinĩ wa mĩciĩ, roho ũrĩa andũ makoragwo naguo wa depression, na ngamenya no kĩgongona kĩhandaga, na kĩgongona kĩu mũrutĩre wakĩo wa wĩra nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia, tondũ wakũrana na wataũkwo, mũrũ wa nyũkwa ũcio ũgũrũkĩte, mwarĩ wa nyũkwa ũcio wĩna depression ĩtathiraga, hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana, na thayũ wa Ngai nĩ ũkuonekana, na ũtorania wa Ngai nĩ ũkuonekana, tondũ Ngai witũ arĩ igũrũ ritũ, nĩgetha tũharaganie na tũng'aũranie magongona maya mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa Ngai nĩ ũtũtongorie no twĩke maũndũ mega, na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha, atũiguĩrĩre tha na iguĩrĩre kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV online tha, na iguĩrĩre nginya na kĩgongona gĩa Theophilus Church tha, na iguĩrĩre nginya andũ aya arata aitũ tha, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama eke maũndũ manene igũrũ rĩao, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Halo, halo, Hello, ĩ mwathani arogocwo. mwathani. Ndĩraria nao. Halo, kayora nĩyora ngũcia nĩ network, no ngũhope nĩ mwena wake witũ nĩ njũĩ Ngai nĩ atũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, so ũguo Ngai nĩ ekũmũteithia hau rĩngĩ, tondũ andũ akwa ti athĩni, ti bado ciathira atĩ kana mbeca, nĩ andũ atongu, nĩ andũ mena indo, ũguo nĩ network, na network ĩkĩrĩ o mathĩna mayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, o tũgĩthiaga na mbere na kũrora kana mwarĩ wa ithe witũ ũcio nĩ egũkĩhũra rĩngĩ, nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũteithia na nĩ ekũmũhotanĩra, na network ĩgĩcoke raini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngwaragia ũhoro wa igongona iria ihatĩrĩirie andũ mũno mũno thĩinĩ wa mũciĩ, na mĩrimũ ĩrĩa ĩhatĩrĩirie andũ mũno mũno thĩinĩ wa mũciĩ, na thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno mathĩna macio maratũhatĩrĩria, nĩ maratũma tũhinyario mũno nĩmo, o toguo Aisiraeli mahinyaririo nĩ Amidiani, tondũ ndona kĩndũ kĩruo tokĩhĩtũka handũ ũguo na ngari, ũkonaga ũrĩa nĩ kazini yakwa wagũrũkire, ndũrĩ wona kĩndũ kĩruo ũkĩhĩtũka ũguo na kana wĩna baithikiri kana na magũrũ, ũkonaga ũrĩa nĩ mũrũ wa maitũ rarĩa makoro harĩa ndũnyũ, ndũrĩ wona ũndũ wĩ thĩna, ũndũ ũcio ũgakũhinyaria mũno, mathĩna macio makaingĩha mũno, atĩ ona mwageria kũmũtengeria mũnyite mũtware thibitarĩ, no kũhinyara mũrahinyara ũndũ-inĩ ũcio, mũndũ ũcio ndangĩnyitĩkana, mũndũ ũcio mũtingĩmũnyita, ona hinya ũrĩa naguo nĩ mũkĩru wa mbogo. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, maũndũ maya matũhinyĩrĩirie, maũndũ maya mahinyĩrĩirie Aisiraeli nĩ tondũ wa ũrĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ Amidiani. Ngai atũme tume mĩgwate-inĩ ĩno na tume mathĩna-inĩ maya, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Nĩ ndĩraririkana hĩndĩ ĩmwe twathire kũhoera mũirĩtu ũmwe haha na ithe wa Cikũ Tumaini, na ithe wa Cikũ Tumaini nĩ njũĩ no ũririkane ũhoro ũcio, tũrĩ anake anyinyi, na mahinda marĩa twaingĩrire gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Mathare, tondũ Ngai witũ nĩ anjĩhokeirie ũtungata ũyũ tene, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, nĩ ithe wa Cikũ Tumaini wa ndwarĩte na harĩa ũrĩ Ngai akũrathime. Tũgĩthiĩ tũgĩkora mũirĩtu ũcio nĩ arogetwo nĩ mwanake ũrĩa wamwendaga, na mũthũkĩtie mũtwe biũ nginya mũirĩtu akagũrũka biũ. Mahinda marĩa twaingĩrire Mathare twĩna ithe wa Cikũ, nĩ ngocaga Ngai mũno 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 mũno, nĩ tondũ nĩ twarĩ ahoi mũno, na no tũhoyaga mũno, na rĩu no tũhoyaga mũno, na hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ anake anyinyi, no Ngai witũ, wega wa Ngai witũ warĩ hamwe na ithuĩ. Mahinda marĩa twaingĩrire na ngĩti ya Mathare, ngĩra ithe wa Cikũ, nĩ wona kũrĩa andũ arĩa mahingĩirwo kũrĩa, iria nĩ ndaimono cia kĩmerera, iria nĩ ndaimono cia gũikĩrio, ici nĩ ndaimono cia gũciarwo nacio, na ndaimono cia gũikĩrio rĩ tiganio kuona ikĩngũra na raithi, na ndaimono cia kĩmerera tiganio kũigua na ikĩnjĩta marĩtwa. Mahinda marĩa twakinyire gakĩnji-inĩ kamwe kaigĩtwo atumia atungu mũno, makĩnjĩta na rĩtwa gĩthirĩ haiya onawe ko ararwarire, mwathani arogocwo. Ithe wa Cikũ agĩcoka na thutha akĩona gatita gũkũ ngũkaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ ndaimono nĩ itũkũranaga, ithuĩ twagaga gũkũrana ndaimono nĩkĩ? Ndaimono nĩ itũmenyaga, ithuĩ twagaga gũcimenya nĩkĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mahinda marĩa twaingĩrire wodi-inĩ ĩrĩa mũirĩtu ũcio arĩ, nginya ona ithe na nyina matietĩkagia ũcio mwana wao nĩ ekũhona, no hinya wa Ngai ũkĩonekana, riri wa Ngai ũkĩonekana, na ũtonania wa Ngai ũkĩonekana, ona ngĩtagwo marĩtwa, ona kwanja no ngĩkaigua mũndũ
uragwita ritwa ria kibandi gatagati githire ukamenya mundu ucio akoi in and out uguo saitani atoi in and out na ithuĩ nĩtũbatiĩ nĩ gũkũrana ndaimono na tũmenye kũrĩa tũgũcininũkĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũndũ ũcio gĩkĩka no Ngai nĩ atũhotithirie na angĩhota kuohora mũirĩtu ũcio ndeithĩtio nĩ hinya wa matu-inĩ na ndeithĩtio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. O nginya kũndwo na nyina na ithe macokire rĩu ningĩ gũkĩnjũkĩrĩra makiuga ĩhĩ no nginya nokorwo nĩwe wamũrogete nĩ mĩano yaku kũgĩrĩte na matinjũĩ na ndimoĩ, no Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ ona niĩ ndiamũĩ, no ngĩgoca Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ndakũranire. Ngai akĩhe roho wa gũkũrana ngĩmenya kĩhumo gĩa thĩna ũyũ, ngĩaria thĩna ũcio kĩhumo kĩaguo, na rĩrĩa ndaririe thĩna wa kĩhumo kĩu ũngĩarĩria kĩhumo gĩaku nĩ gĩgũtigaga tondũ nĩ wakũrana. No ngĩkũrana Saitani no kũrane ndaimono, nĩ ndĩramenya ndaimono nĩ gũgũtiga igũtigaga na nĩ gũthenga ithengaga, na nĩkĩo gĩtũmaga wone maandĩko moigaga ona Jesu Kristo akĩhoera andũ arĩa ahoyagĩra arĩa makoragwo manyitĩtwo nĩ ndaimono thũku, kũngĩona ndambaga kwaria, ambaga gwĩta aciari akahoya karũgano wega nĩgetha amenye kĩhumo kĩa mũndũ gĩtariĩ atĩa, nĩgetha amenye kĩmerera kĩa mũndũ gĩtariĩ atĩa. Ta rĩu kairĩtu kamwana karĩa ka mũtumia ũrĩa karĩa gathiũrirwo nĩ ndaimono njũru thĩinĩ wa Roma 9, mũndũ ũcio mũthuri ũcio nĩ tondũ wa ruo rwa mwana ũcio wake na ũrĩa ahatĩrĩrĩkĩte na ũrĩa ahinyĩrĩirio ambire gũthiĩ gũtwara ciana ciake mwana ũcio wake kũrĩa arutwo Jesu Kristo, no ndaimono ĩyo ĩgũkorwo ĩna hinya tondũ matiagimarĩte wega kĩroho na matiakinyanĩrĩtie ithimi. Ti kũremwo maremirwo nĩ tondũ marĩ training, ũguo nyonaga ĩyo ta yarĩ attachment na ndĩarĩ complete. Na rĩrĩa athire mũndũ ũcio akĩremwo, ciana icio mwana ũcio akĩremwo nĩ kũhoerwo nĩ arutwo, kiugo kĩa Ngai kiuga mũndũ ũcio handũ ha gũthiĩ kũheana thĩna ambĩrĩirie gũthiĩ gũthitanga arutwo. Ona arutwo aku marageririe mararemwo, nĩ kũrĩ andũ mekũgeria na nĩ mekũremwo, no arĩa Ngai witũ amũrĩte na arĩa heire irio ũndũ ũyũ igũrũ, Ngai witũ nĩ egũteithia na ihumo citũ nĩ ikwagĩra na nĩ tũkuorota arĩa marĩ na mathĩna kuma mĩciĩ-inĩ itũ, arĩa matũrĩte matũhinyĩrĩirie, arĩa matũmĩte tũtũre tũrĩ ahinyaru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ngetĩkia andũ a Ngai nĩ mekuohoka, Saitani akĩendaga na atekwenda, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, hinya wa Ngai nĩ ũkũgĩa igũrũ rĩaku. O ũguo andũ aya Isiraeli atĩ magĩkĩhinyario mũno nĩ Amidiani acio, makĩhinyĩrĩrio mũno, makĩhinyara mũno. Nĩ njũĩ nĩ ũhinyarĩte meciria, nĩ ũhinyarĩte kĩmũhuko nĩ tondũ wa mamu wanyu atũraga na depression, nĩ tondũ wa baba wanyu atũraga na depression, nĩ tondũ wa mwarĩ wa nyũkwa mũgeragia gwĩkĩra maũndũ no nĩ kwaremire. Nĩ kũrĩ na thĩna wĩkuo na thĩna ũcio nĩguo ndĩrenda ũtaũkwo mũthenya wa ũmũthĩ, na ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndagwĩtĩria roho wa ũtaũkwo ũnyite na ũmenye, na wataũkwo nĩ thĩna ũcio ũhote kũworota na tũworote hamwe nawe, na ngetĩkia igũrũ rĩerũ nĩ rĩgũtuma thutha, na nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ na mũikarĩre witũ, na ngetĩkia Ngai ũyũ nĩ ekũgarũrania maũndũ. Wona wemenya angĩkorwo ndaimono nĩ itũkũranaga, ona no ciakũranire Jesu iria cietagwo Legion, cikĩmũria mũrũ wa mũndũ, mũrũ wa Ngai woka ũtũnyarire ihinda rĩtanakinya, twĩtĩkĩrie tume thĩinĩ wa mũndũ ũyũ woka nĩ tondũ wake, tondũ ndaimono nĩ ciamenyaga Jesu okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩiyĩtwo nĩ Saitani. Tũingĩre harĩa rũũru-inĩ rwa ngũrwe no rũthĩrĩrie rũgendo rũrũ rwa mũndũ ũyũ wĩtagwo Legion, mahinda marĩa ohorirwo na ndaimono cioimire thĩinĩ wake, akĩra Jesu Kristo na kanua gake, Mwathani niĩ ngũthiĩ nawe o kũrĩa ũgũthiĩ. No Jesu akĩenda gũconorithia andũ arĩa mahandĩte magongona macio kwao mũciĩ, andũ arĩa marutĩte wĩra ũcio wogo na ũragũri, arĩa mathiĩte miti shamba-inĩ, arĩa mathiĩte ogo-inĩ, arĩa mathiĩte ũragũri-inĩ, arĩa mathiĩte ithitũ-inĩ, akĩenda kũmaconorithia tondũ tonga wao nĩ aũharaganirie wothe, na ngũrwe ciothe ikĩerekera rũĩ-inĩ na ũhoro ũcio ũgĩthira, na magĩũkĩrĩra Jesu mũno tondũ mĩcara yao nĩ yarengekire. No Jesu akĩra mũndũ ũcio, thiĩ mũciĩ, ũcoke wakinya mũciĩ ũthiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai na ũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo, kĩrĩa andũ aingĩ macomplainaga nĩ tondũ wakĩo. Nĩ thĩna waku wa complain, nĩ thĩna waku. Ũthiĩ ũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo, no ũthiĩ mũciĩ, amba ũthiĩ mũciĩ. Gĩtũmi kĩa mũndũ ambe gũtũmwo mũciĩ nĩ kĩ? Nĩgetha kĩhumo gĩake kĩone nĩ kũrĩ na hinya wonekana, ũtonga wao nĩ wainainio, mĩthingi yao nĩ yainainio, kĩgongona kĩao nĩ kĩamenyekana, na rĩu nĩ kwagarũranio maũndũ. Ũguo angĩkorwo nĩo mararĩ na mahinya ma kũhocia ndaimono harĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ, ũgo wao wothe nĩ wamenyekana na nĩ wataũkĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtheru. Athiĩ yonania kũrĩ andũ ao, andũ arĩa mahocagia tũkai twao, arĩa maikĩirie mũndũ ũcio ndaimono makamũruta mũciĩ, magathiĩ makamũtwara gĩthaka nĩgetha metongie nake, na atwarĩtwo gĩthaka nĩkĩ njĩra ĩtageragwo nĩ andũ, nĩgetha ngoro itigokage kũiywo ciarangĩragwo nĩ ndaimono, citigoke kũiywo nĩ mĩkora.
Ngai witũ arotuteithia na arotuhe revelation nditũ, na Ngai witũ arogũtaũrĩra, Ngai witũ arotumotaũkwo nĩ roho ũrĩa ũkũgiaga wa kĩhumo gĩaku, nĩ thĩna ũrĩa ũragerera thĩinĩ waguo, ũtaũkwo na ũmenye na ũrore haha wone haha ti hega, ũmenye ũrĩa ũkuorota na ũmenye ũrĩa ũkuga, na tũmenye ũrĩa tũgũteithania niĩ nawe, nĩ tondũ Ngai nĩ atũhotithĩtie ũndũ ũcio, na ndĩretĩkia Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ egũtheria na nĩ egũthambia na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, na thĩna ũcio wothe nĩ ũgũthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũthome maandĩko marĩa twĩ thĩinĩ wamo, thĩinĩ wa Judges chapter 6, tũthiĩ na mbere kamũraini ga 6 na kamũraini ka 7 nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa menya kĩgongona gĩa kwanyu. Kaini ya kiuragwo dunia nyarire kire ngoro ya kathabina yarike kimuona kia mai mawa kiruta igongona ria guthaitha Jehova ni ukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota iguru Jerusalemu njeru urathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa. Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ
Shadraka nĩ mahotanire, Danieli nĩ mahotanire, na arĩa angĩ othe nĩ mahotanire. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa Ahibirania 11 yarĩtio ũhoro wa wĩtĩkio, na njamba iria cia Ngai ciahotanire nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Acio nĩ mahotanire na magĩthenga. Niĩ nawe ndiũĩ kana nĩ tũkũhotana. Ngai nĩ atũteithie tũhote kũhotana, Ngai nĩ atũteithie tũhote kũrũa mbara ĩno, na nĩgetha hinya wa Ngai wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega. Wĩ karibu sana Theophilus TV online, mwena-inĩ wa Facebook, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa fan page, tũgĩtwarana hamwe nawe tukiaria uhoro wa menya kigongona gĩa kwanyu, na tondu kigongona gĩa kwanyu ni ukiui muno, ni ui thina wa kwanyu, ni wega ukimenya. Na ringi andu angi ni mageragia kuma undu-ini ucio, ugakora ni maremwo, ugakoraga andu ni mageria no mundu ucio ageria aremwo, no ni ukuhota ni tondu wa thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni ugutoranirio ni hinya wa Ngai witu, ni ugutoranirio ni thakame iria iraitikire mutharaba iguru muthenya barigici, tondu yo niyo ngwenda wihoke, neyo niyo igututongoria maundu-ini mothe. Uguo niguo biu tugakena, na tugakena kuu matu-ini twi njamba iria ikuhota thi. Ngai witu ni mwihokeku na ni mwega maundu-ini mothe. Turathoma thiini wa Judges chapter 6, ni tukinyite haria kamũra-inĩ ga gatandatu, tuthome ũguo guthii na mbere, na Ngai witu ni egututeithia na ni egutwika maundu mega. Judges ni atirĩrĩri bũrũri 6 kwambĩrĩria 1, na rĩu twĩ haria verse 6. Rekei tuthii na mbere. Aisiraeli magikihinyario muno ni Amidiani acio, nacio ciana cia Isiraeli igigikaira Jehova. Andu aya a Isiraeli makihinyario muno ni Amidiani aya, makihinyario muno meciria-ini mao, mĩĩrĩ yao ikiuma, igiikara ta andu matonaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, no ni kuhinyario ni tondu wa kuhatiririo, makihatiririo muno, makihatiririka muno, makihinyario muno. Uguo na maikaraga ta andu matarona gĩa kũrĩa, maikaraga ta andu matonaga gĩa kũnyua. Uguo noguo wagite thayo muthenya wa umuthi, ni kuhinyiririo ni kigongona giki gĩa kwanyu, ni kuhinyiririo ni ngai ici ciahandirwo kwanyu utoi, ni ngai ici ciambarĩrĩirio kwanyu utoi. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha, na ni njui Ngai witu ni egutũma ũgĩe na riri. We ũtarĩ na hinya, Ngai ni egũgwĩkĩra hinya. We ũtarĩ na thayo, Ngai ni egũgwĩkĩra thayo. We ũtarĩ na gĩkeno, Ngai ni egũkũhe gĩkeno, na gĩkeno gĩaku gĩkũrekererio muthenya wa umuthi. Hinya wa thayo waku ũkũrekererio muthenya wa umuthi. Gĩkeno gĩaku ũgũkĩona ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, gũtekũmakania ũrĩa Saitani arabangĩte. Harĩa ũrabangĩte ũthinĩkanio nĩ ndaimono, Ngai ũyũ ndetuĩka wa kũreka ũthinĩkanio, tondũ nĩ ũkũigua mũgambo wake na nĩ ũkũwathĩkĩra. Na wathĩkĩra mũgambo wa Ngai mwene hinya wothe, nĩ ndĩretĩkia nĩ egũgũkũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ũgũtaũkwo nĩ kigongona gĩa kwanyu, na ni ũgũkĩorota na ni ũkuma thĩinĩ wakĩo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ihinda rĩa gũkaĩra Jehova. Wĩre Ngai, nĩ njũĩ kĩhumo gĩakwa gĩtiarĩ kĩega, nĩ njũĩ aciari akwa marĩ ago na aragũri, nĩ njũĩ aciari akwa nĩ marĩ na hinya, mahũthagĩra hinya ũtarĩ mwega, nĩ njũĩ baba arĩ mũici. Ta rĩu nĩ harĩ mwanake ũmwe ũhũrĩire thimũ anjĩra baba warumirwo nĩ baba wao mũnyinyi, na akĩrumwo kĩrumi kĩarĩ kĩũru mũno, na thĩna ũcio tũrĩte marĩte nginya no muthi, tondu ithe andĩkĩtwo ũhoro-inĩ wa kũrĩithia mahiũ maithe mũnyinyi, na rĩrĩa andĩkĩtwo mahiũ-inĩ ma kũrĩithia ng'ombe icio nĩ twari na mwanake ũcio ihinda iraihu mũno, na ndaigua tha mũno, tondu othe kwao gũtirĩ mũndũ ũtathomete, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na masters, no itimateithagia tondu wa mũgambo ũrĩa waririo harĩa. Rĩu megũkĩte manjũria atĩ tũgwĩka atĩa mũtungatĩri? Ithe rĩrĩa arĩ rũru, mahinda marĩa arĩ rũru, ehokeirwo rũru nĩ mũrũ wa ithe, nĩ ngwĩciria nĩ brother yake, nĩ mahĩngĩcanire, na mahĩngĩcanwo hanini ũrĩa mũndũ akĩũragio ĩhĩ kaĩ gacaũ ũtanongithia kana kaĩ ũtaneka atĩa. Ithe ayo wa marakara mũno, akĩoya rũhiũ akĩra ithe, niĩ na ng'ombe ici ciaku no ndĩcitinangie. Agĩtinia ng'ombe icio mĩtongo, agĩtinia ng'ombe igĩrĩ iria mũthuri ũcio endete mũno, akĩmwĩra nĩ ũrĩa mbatagĩra na nĩ ũrĩa onaga mahiũ ta maya no matikanyita moko. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio nĩ athire na agĩtonga mũno, no indo ciake ciothe ciĩ cira-inĩ, indo ciake ciothe ciĩ magoti-inĩ, ciana ciake nĩ thomu mũno, ona ena maploti maingĩ mũno gũkũ cimamani na kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ, no itirĩ na ũteithio indo icio, tondu inyitĩtwo nĩ magoti nĩ ũndũ wa cira atĩ nĩ ũgacionaga ũũ, no itigagũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondu nĩ kũrĩ na maũndũ Ngai arabatara gwĩka thĩinĩ wa mathĩna-inĩ marĩa twĩ thĩinĩ wamo, na tondu wa andũ acio gũkorwo makĩigua ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ira, maragĩa na hinya na ũmĩrĩru wa kwenda gũtuĩria na kwenda kũmenya ũrĩa mangĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi, na nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli nĩ tondu wa roho wa ũgĩ ũrĩa ekũrekereria
gũtheria kĩgongona-inĩ gĩake ũtaheanĩtwo kuma kũrĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ũheanĩirwo harĩa wagĩrĩire nĩgetha andũ aya mamenya ihumo ciao na mataũkwo nĩcio. Ngai witũ amohore na mahote gũthiĩ na mbere na rũgendo. Na gatagatĩ-inĩ kao nĩ manjĩrire kwao gatagatĩ-inĩ ka andũ acio mũirĩtu wa ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa mũnyinyi othe nĩ cionje, na maigagwo baba oigire maigagwo ũmwe kona-inĩ ĩrĩa na ũmwe kona-inĩ ĩno. Ũguo ithe nĩ arĩ na Ngai ingĩathire akĩambararia, na rĩrĩa ũthiaga ũgakora ciana icio cionje, ona arĩa manaruta wĩra kuo hĩndĩ no metĩkanie naniĩ, nĩ ũkoraga ciana icio cionje nĩ ciambararagio mũno, na nĩkuo mathiaga makarutĩra ngai ciao cia magongona. Mwana ũcio wahota kuona tarĩ wonje wa kawaida, no ti wonje wa kawaida, no akoragwo igĩtwo hau puppet ya mũciĩ ũcio na kũrangĩra mũciĩ ũcio tondũ wa kĩgongona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Nĩ gũkĩrĩ cionjete wonje wa kawaida wa kũrutana ũrutani wa Ngai, no nĩ kũrĩ cionjete wonje nĩ tondũ wa magongona marĩa maharĩrĩirio thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno, na kwanja sana mĩciĩ-inĩ ĩno mĩnene. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũteithia, nĩ tondũ nĩkuo tũteng'eraga gũthiĩ kũũria mawĩra, nĩkuo twĩriragĩria gũthiĩ kwandĩkwo. No nĩ ũkoraga ngari ĩrĩa mũndũ ũcio arathiĩ nayo, ũgakoraga ngari ĩyo nĩ ya mwarĩ, tondũ mwarĩ ũcio nĩwe ũrangĩraga ngari ĩyo na ikarĩte harĩa hana tonjeta, ikarĩte hau puppet. Na Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, Ngai witũ nĩ atũhe ũtaũku mũingĩ mũno, Ngai witũ nĩ atũhe roho wa ũũgĩ mũno. Nĩ ndaingĩrire kũmwe ngĩcokithio na ngĩkiuga no wega thĩinĩ wa itũũra rĩmwe ndikwenda kũgwetanĩra tondũ ndĩkĩrĩ arata aingĩ, wathiĩ Karani nĩ ndĩ arata, wathiĩ Kĩrĩrĩcua nĩ ndĩ arata, wathiĩ Runda Estate nĩ ndĩ arata, no nĩ ndaingĩrire o itũũra rĩmwe rĩa gũkũ gwitũ Kiambu na ngĩcokithio, na niĩ ngĩgĩtiga mũhahe na ngĩona nĩ wega gũkĩaga gũthiĩ kũndũ kũmwe, tondũ ndathire hĩndĩ ĩrĩa kĩonje kĩu kĩrathambio, na rĩu niĩ ndagĩciragia no mũrata na ndiamenyete gwĩ kĩonje. Ngĩkĩingĩra ngĩgĩkora nĩ hĩndĩ kĩrathambio, we nawe pastor rĩ, hĩndĩ ndakĩrĩ pastor kwa ta kĩhũraga hodi abaume we twambe turute wĩra witũ. Rĩu haha ũgũka gũthatia maũndũ, nona mwaka ũrĩa nĩ mũrũgamu, nĩona nĩ mbathi ĩrorete kumĩra wĩra, ndirĩkĩtie kũrĩha, ũcoke rĩu twamũthambia maĩ maya nĩmo tũhũraga magũrũ namo ngari ici. Ngĩingatwo na niĩ ngĩkunya hau ngiuga ndiĩthiaga kũndũ itorĩtie, mwĩkuo nĩgetha mũgakorwo mwahitha wonje wanyu na mũgakorwo mwahitha mahĩndĩ manyu. Bukaga appointment ũgĩthiĩ handũ, tondũ wahota gũthiĩ ũkore nĩ hĩndĩ andũ me igũrũ na magongona mao. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũthara kuma cioho-inĩ iria tuohetwo thĩinĩ wacio, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũcianjĩrire maĩ macio ona matiamenyire makĩhe ũhoro, ndagĩka icio nĩndahetwo ũhoro wothe tondũ nĩmatuĩkire confused, ona ndimenyaga magĩte kũigua ngĩingĩra atĩa, tondũ ndahũrĩte ho ningaga kũhingũrĩrwo, ngĩkora kagĩti kanini ti kahinge, ngĩkĩingĩra niĩ ndĩcirĩtie nĩ kwa mũthuri mũrata, na ndĩrathiĩ na kiugo Mwathani agocwo, tondũ ndakoretwo ndamahoera ndĩ mĩtambo-inĩ ya Sorevu na magakĩhonoka. Twĩna ndĩmetagwo Aruce Wahome na Paulo Njoroge, na Ngai witũ Ngai witũ arotũteithia mũno na arotwĩka maũndũ mega. Niĩ ndatigĩire nĩ mahonoka na tũkĩmiti wega, no rĩu mahonokaga nĩ ũndũ wa mbathi ciao ciohetwo, tondũ kĩonje kiuga anga nĩ kĩaremetwo anga nĩ gũgĩka atĩa. Na ndathire ngĩkora nĩ hĩndĩ mararuta maĩ macio ma gũthambia ngari icio magũrũ, ũguo na ngari iria ingĩ iratũkua gũkũ bara-inĩ ikoragwo irutĩirwo magongona. Ũkĩingĩra ngari ĩyo yothe hoyaga Ngai, ĩraga Ngai agũteithie, we hitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũhoro ũyũ nĩ ngũwaria na nĩ ngũheana, tondũ Ngai nĩ anjĩtĩkĩrĩtie kũwaria. Magongona marĩa marambarario thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, magongona marĩa manambarario nĩ aciari itũ, menya kĩgongona gĩa kwanyu, ũmenye to wakĩaya gũkorwo nĩkĩo kĩrakinyĩrĩra rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, na nĩkĩo maũndũ marathiĩ mahotomete ũũ, nĩkĩo maũndũ maraga gũkinyanĩra, nĩkĩo maũndũ maraga kũgacĩra. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũhonokie, Ngai witũ nĩ atũtigithũkanie na ihumo ici citũ, nĩ tondũ nĩ ihumo ngacu, nĩ ihumo ciĩna mathĩna, nĩ igongona ciarutĩirwo magongona methithi, nĩ maũndũ mekĩtwo maũndũ meruo. No Ngai ũyũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha, na Ngai ũyũ nĩ egũtũhonokia, tondũ we wĩna matũ ma kũigua na nĩ ũraigua. Ume cioho-inĩ icio wohetwo nĩ ndaimono, na wĩtĩkĩre gũkinyũkia ikinya rĩmwe kwa rĩmwe, ũkĩorotaga kĩgongona gĩaku atĩ nĩ njũĩ niĩ ndaciarĩirwo mehia-inĩ, nĩ njũĩ gũkũ no kuo ngũrĩire, nĩ njũĩ ndaciarĩirwo hoi-inĩ wa mĩhianano, no nĩ ndetigithũkania na ũhoi ũyũ wa mĩhianano. Ta mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Gideon, tũgũthiĩ na mbere na kũigua ũhoro wake. Ona arĩ mũnyinyi mũno na nyũmba yao yarĩ na thĩna mũingĩ, Ngai witũ ndetigĩrire gwĩta mũndũ ũgwĩtwo Gideon, na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte mũndũ ta ithe wa Gideon akorwo thĩinĩ wao nĩwe ũraka ngai cia mĩhianano, na nĩwe ũraka kĩgongona kĩa Baali, nĩ tondũ marĩ matigari marĩa matigarĩte kũrĩa Misiri, mahinda marĩa Musa arutaga andũ kombo-inĩ, ithe wa mũndũ ũgwĩtwo Gideon nĩo makagĩra mũndũ ũgwĩtwo Firaũni ngai ici. Ngai witũ arotũteithia na atuĩke maũndũ mega, tondũ matigari ma waganu marĩ okuo, matigari ma gwaka magongona ma Baali marĩ okuo, na nĩkĩo kĩratũma wone makĩhenia
andũ ihinda rĩrĩ atĩ kwĩna irĩra iraheanwo na ti irĩra cia gũteithia ngoro cia andũ no nĩ irĩra cia kũhinyĩrĩria andũ ti kĩrĩra nĩ kũhinyĩrĩrio gĩkĩ rĩu ndiragĩta kĩrĩra ndĩragĩta kũhinyĩrĩrio Ngai witũ nĩ atũteithie mũno tondũ kwĩna thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩrĩa ĩreganĩtwo nayo mahinda marĩa tũrĩ na thakame ĩno nĩ ĩrarĩra thakame ĩno nĩ njigũ ĩ mũtharaba-inĩ na nĩ ĩharĩirie mũno ĩthambie na ĩtherie menya kĩgongona gĩa gwaku menya kĩgongona gĩa kwanyu wĩharĩrĩrie ume thĩinĩ wakĩo nĩ tondũ Ngai witũ kũrĩ na ũndũ egwĩka Ngai witũ kũrĩ na ũhotani ekũheana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa kamũrĩ ka mũgwanja maandĩko makoiga atĩrĩrĩ na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciakaire Jehova nĩ ũndũ wa Amidiani rĩ Jehova agĩkĩrekia mũnabii harĩ ciana icio cia Isiraeli agĩciĩra atĩrĩ Jehova Ngai wa Isiraeli oiga ũũ nĩ niĩ ndamũrutire bũrũri wa Misiri ona ngĩmũruta nyũmba ya ũkombo amba ũkinyie hau no kururĩre hau nĩgetha tũcoke tũgarũre mwena ũrĩa ũngĩ atĩ na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciakaire Jehova nĩ ũndũ wa Amidiani rekei tũkaire Ngai nĩ tondũ wa igongona ici cia gwitũ nĩ tondũ wa ihumo ici citũ nĩ tondũ wa magongona marĩa marutĩtwo nĩ aciari aitũ tũtoĩ angĩ mathiaga gogo-inĩ tũtoĩ na nĩkĩo ũkoraga andũ amwe nginya nĩ makararĩtwo gũkũ na magakorwo na andũ nditũ ũngĩmũria angĩkwĩra kwĩ mbini ciekĩrirwo kuo ũngĩmũria angĩkwĩra twathire tũgĩkararwo kana tũgĩkwo ũndũ tũkĩgererio gũkũ magũrũ-inĩ gatagatĩ-inĩ tũkĩrutĩrwo magongona tũtoĩ Ngai witũ nĩ atũteithie mũno na Ngai witũ atũhotanĩre mũno tondũ ndĩrakwĩrire kĩgongona ona rĩrĩa wambararĩte gĩtiguaga thĩna gũgũcokia na thĩ gĩtiguaga thĩna gũkũgũithia na gĩtirĩ thithi na gĩtirĩ hadabu no Ngai ũyũ wa igũrũ twakũrana igongona citũ twakũrana kĩgongona gĩa kwanyu wakũrana kĩgongona gĩa kwanyu Ngai nĩ egũka na agũthare na agũthambie wega na ũhote kũrũgama wega na ita rĩrĩa ũkũigĩra thĩinĩ warĩo ta mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Gideoni ndĩna moko maku nĩ mekwamũrwo nĩ Ngai meciria maku nĩ megũtherio nĩ Ngai mwĩrĩ ũcio waku nĩ ũgũtherio na wamũrwo nĩ tũkũigua nginya kũndũ Gideoni arutire igongona na igongona rĩrĩ ti Gideoni warutire we arutire mbũri we arutire kori agĩgathĩnja na akĩrwo nĩ mũraika wa Ngai agaitĩrĩre hau ihiga-inĩ nake na thubu ite hau na nyama ite hau igongona rĩu kĩrĩa gĩatũmire ti Gideoni warĩrutire na haha nĩ ngwenda ũtaũkwo na ũnyite we nĩ gũthĩnja thĩnjire agĩita thakame we nĩ gũthĩnja thĩnjire kori gaka no gatagatĩ-inĩ ga igongona rĩrĩa atwarĩire mũraika wa Ngai mwaki ũrĩa wetirio kiuma na igũrũ kũgerera rũthanju-inĩ rũrĩa mũraika wa Ngai arĩ naruo ririkana Gideoni aciarirwo kĩhumo-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano ũguo moko make marĩ mathatu nake ũhoro wa gũita thakame wakinyire hau na kori kau Ngai akĩmwĩhokera kũrekereria mwaki kuma rũthanju-inĩ rwa mũraika nĩgetha Gideoni atherio nĩ nyonaga amũrĩirwo mwaki-inĩ ũcio no ndataũkirwo ihinda rĩu athereirio mwaki-inĩ ũcio no ndataũkirwo ihinda rĩu na nĩ tondũ wa ũtana wake nĩ tondũ wa kĩo gĩake gĩa gwĩka narua agĩteng'era akĩra mũndũ ũcio wa Ngai ikara hau gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi kamũira njũke agĩthiĩ akĩingĩra gĩcegũ agĩthiĩ akĩruta kabũri ka mwĩrĩ ũmwe karĩ gathaka mũno agĩgathĩnja na agĩkaruga na agĩgathondeka thathi no mwaki ũrĩa warekereirio ndũngĩarekereirio nĩ kanua ka Gideoni no nginya ũngĩarekereirio kuma kanua-inĩ ka mũraika kuma rũthanju-inĩ rwa mũraika wa Ngai tondũ Gideoni kĩhumo gĩake kĩarĩ gĩthatu no Ngai nĩoka nĩgetha thatũre Gideoni nĩgetha mwĩhokere wĩra mũritũ mũno na wĩra mũnene mũno wa kũhonokia Isiraeli kuma moko-inĩ ma Amidiani ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ kwa gũkorwo moko maku nĩ mathatu mũno no nĩ kũrĩ na igongona rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na nĩ igongona rĩ hinya tiwe kũrĩruta nĩ irute na mwene kũrĩruta aroiga wĩra nĩ warĩka na kwa ngoma araingĩra aretia sabi ũguo tũrahingũrĩrwo mathĩna-inĩ maya mothe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe ciana ici cia Isiraeli ciakaĩra Jehova nĩ ũndũ wa Amidiani Ngai ndagire kũmarekeria mũraika nake mũraika ũyũ agĩũka na kiugo gĩa kũmaririkania irĩkanĩro cia Ngai gĩa kũmaririkania ũrĩa Ngai ehĩtĩte ũrĩa Ngai oigĩte na ũrĩa Ngai amarutire bũrũri-inĩ wa Misiri na ũrĩa Ngai amahonokirie nyũmba-inĩ ya ũkombo na ũrĩa Ngai oigĩte ũhoro wa Isiraeli akĩmaririkania wega mũno na maririkania wega nao makĩririkana makĩambĩrĩria kwĩrirĩria Ngai ũyũ mũno makĩambĩrĩria kwenda Ngai ũyũ mũno hinya wa Ngai witũ ũkĩonekana gatagatĩ-inĩ ka andũ aya
nĩ tondũ ihinda nĩ rĩakinya mĩaka 7 nĩ yathira yaku ya mathĩna teno yathirire 7 ya andũ a Isiraeli marĩ moko-inĩ ma mĩgwate ya andũ metagwo Amidiani na rĩrĩa moimire mĩgwate-inĩ ĩno ya andũ megwĩtwo Amidiani ũrĩa wehokeirwo tungata ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gideoni na ehokerwo tungata ũyũ wa Ngai agĩtongoria andũ acio wega ũrĩa ateithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Maandĩko maroiga Jehova agĩkĩrekia mũnabii kamũra-inĩ ga 8 Jehova agĩkĩrekia mũnabii harĩ ciana icio cia Isiraeli agĩciĩra atĩrĩ Jehova Ngai wa Isiraeli oiga ũũ nĩ niĩ ndamũrutire makĩanjia kũririkanio nĩguo ndakwĩra nĩ niĩ ndamũrutire bũrũri wa Misiri ona ngĩmũruta nyũmba ya ũkombo ũguo nĩ Ngai wa makũrĩte nĩ Ngai ũmakinyĩtie hau ona werebo-inĩ ĩyo rĩ nĩ Ngai ũkũrutĩte kwanyu gĩcagi agakwĩhokera itũra rĩu wĩ thĩinĩ warĩo agakwĩhokera bũrũri-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo no Ngai nĩ arakũririkania ũririkane mathĩna ma gwaku mũciĩ ũririkane mathĩna ma kĩhumo gĩaku ũririkane kĩgongona gĩa kĩhumo gĩaku nĩgetha wĩhande wega mũno na mũrũ wa ithe witũ na nĩgetha ũrũgamie wĩra wa Ngai nĩgetha ũrũgame wega ũhũthĩrwo nĩ Ngai ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Gideoni atuĩkire wa kũhũthĩrwo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ niĩ ndamũrutire bũrũri wa Misiri ona ngĩmũruta nyũmba ya ũkombo nĩ mambĩrĩria kũririkanio kamũra-inĩ ga 9 gakoiga atĩrĩrĩ no guũrie mwena ũyũ ũngĩ na ngĩmũhonokia moko-inĩ ma Amisiri ũguo no manyitĩtwo mĩgwate nĩ Amisiri ona ma andũ arĩa othe mamũhinyagĩrĩria maũndũ marĩa mothe mamũhinyagĩrĩria Ngai nĩ aroka gũkũruta thĩinĩ wamo Ngai nĩ arĩtie hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ aroka gũkũruta thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio makũhinyagĩrĩria ũguo wambagĩrĩria ũkaga kũrĩkia Ngai witũ nĩ egũtũma ũrĩkie biacara ĩyo oigaga ĩkagwa ndĩkũgwa rĩngĩ ciana icio thomithĩtie na no njohi iranyua no maraya irahũra no gũkoma mĩtaro Ngai nĩ egũcihanda wega nĩ tondũ Ngai nĩ egũkũririkania harĩa akũrutĩte Ngai nĩ egũkũririkania kĩhumo gĩaku na thĩinĩ wa menya kĩgongona gĩa kwanyu mũciĩ nĩ kũririkanio raririkanio nĩgetha ũregane na maũndũ marĩa mothe mandĩra ũrenge rũrĩra rũrũ wĩtigithũkanie na kĩhumo gĩaku wĩtigithũkanie na kĩgongona gĩa kwanyu nĩgetha hinya na ũnene wa Ngai wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe na hinya wa Ngai ũtwarane hamwe nawe na mbara ciothe Ngai akũrũĩrĩre na gwĩke maũndũ mega atĩ arĩa othe mamũhinyagĩrĩria ngĩmaingata ngĩmwehereria ngĩcoka ngĩmũhe bũrũri wao Ngai witũ nĩ ekũreka mwĩgwatĩre kĩrĩa kĩũrĩte kĩanyu na Ngai witũ nĩ ekũreka mwĩgwatĩre mabũrũri marĩa mwĩ thĩinĩ wamo Ngai witũ nĩ ekũreka ũtonga mũnene ũke moko-inĩ manyu no ti ũtonga wanyu mũrĩe na mũnyue nĩ ũtonga wa kũgocithia Jerusalemu njerũ nĩ ũtonga wa kũgocithia kiugo kĩa Ngai nĩ ũtonga wa kũnenehia ũnene wa Ngai Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga kiugo kĩrĩa gĩtacenjagia na kiugo kĩrĩa gĩtagarũrũkaga atĩ nĩ mũkũheo bũrũri wao nĩ mũkwĩhokerwo maũndũ manene nĩ mũkwĩhokerwo hinya mũingĩ nĩ mũkwĩhokerwo tungata mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũraririkanio hanini na nĩkĩo ndũgamĩte haha ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai ngĩenda kũmũririkania ũhoro wa kĩgongona gĩa kwanyu toguo Isiraeli rĩaririkanagio kũrĩa arĩ oimĩte na rĩkĩnyitwo mĩgwate nĩ Amidiani Ngai agĩcoka akĩreka mũnabii amaririkanie ũrĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ Amisiri na ũrĩa mamahinyagĩrĩria na ngĩmeheria ngĩcoka ngĩmũhe bũrũri ũcio wao nĩguo maandĩko maroiga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ ũguo noguo Ngai egwĩka ũguo noguo hinya wa Ngai ũkuonekana eheria itherũ thĩinĩ wa meciria-inĩ maku eheria ngoro ndũkũyanu thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku eheria roho wa mwĩtĩo thĩinĩ waku nĩgetha Ngai aharũrũke na eke ũndũ tondũ andũ angĩ magaga gũtherio na kũrathimwo andũ angĩ magaga gũtwaranwo nao nĩ Ngai nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo nĩ tondũ wa roho wa ũni nĩ tondũ wa roho wa ũhinga macio nĩmo maũndũ marĩa ũkũrũa namo meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku ũgĩe na kwĩnyihĩria Ngai na ũgĩe na gweterera Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ o mothe maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 ningĩ ngĩmwĩra atĩrĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu mũtikanatĩĩe ngai cia Amori arĩa ene bũrũri ũyũ mũtũire no rĩrĩ uge wakwa mũtiaũiguire uge wa Ngai mũtiũiguĩte ngai cianyu na mbuga ũguo na nyanĩrĩ na mũgambo mũnene mũcihithĩte kũrĩa ciringi igũrũ ngai cianyu mũcihithĩte bedroom-inĩ cianyu ngai cianyu mũthiaga mũciohereire njohero ngai cianyu mũthiaga mũcikĩtie rungu rwa ngari iria mũrathiĩ nacio imũgitĩre atĩ na imũtigithũkanie na mathĩna ngai witũ arogũteithia na akũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku ngai yaku
mahinda maria wakigura ta ngari ya matatu tondu ni ndiramenya uria ndirakiuga Ngai witũ ni mwihokeku ngari yo ni kuri hindi ikoragwo he handu igutwarwo kando ithie ikirwo maundu 1 2 3 tondu yo ni Ngai ya mwene ngari uria etikitie Ngai witũ ni mwihokeku ni ukoraga nginyo no ringi na ringi maundu maria mekagwo ni maundu me magigi na ni maundu methithi na mundu urajigua na njigue ihinda ni ikinyu hinya wa Ngai wonekane no torania wa Ngai wonekane no nene wa Ngai witũ wonekane mihianano yo wihokete hinya ucio wihokete tondu ngindira muriria aranjira ni thina wakwa o mucii ona gukawa wari mundu mugo ni akunuritwo go-ini cucu wa agariki anganekitwo atia riu maundu ta macio ndiramwira riu hindi ugukua no thira no thikwo waga kugaruruka ni riu tondu Ngai witũ ni kuririkania raririkania andu kuria moimite nigetha moni uria mahandite wega nigetha moni uria ekite maundu manene nawe ni gucoka uracoka urimu-ini ni gucoka uracoka wana-ini ni gucoka uracoka ndoro-ini o ta uria ngurwe tangithambio icoke yage gwitukoyania na ndoro uguo niguo andu a Ngai mahanite ihinda riria turatura muthenya uyu wa umuthi Ngai erotuteithia na twike maundu mega twambe tuheo rwimbo tukiingira haria kamera-ini ga 10 na 11 nigetha tuthie na mbere na Ngai amurathime muno muno muno. Muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki na hinya tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warikia kuhotana mugambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahuruke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warikia kuhotana mugambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahuruke namo
maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ, mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Itu amurathime na mwike wega nĩ rwĩmbo rwega rwa mũthigari ũrĩa mwega, tuĩka mũthigari mwega harĩ ũrĩ na niĩ nduĩke mũthigari mwega harĩa ndĩ, nĩgetha tũrũĩre ũthamaki ũyũ, tũrũĩrĩre kiugo gĩkĩ na tũrũĩrĩre ũthamaki ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda kũingĩra mwena-inĩ wa YouTube hutie message igĩrĩ itanaingĩra kamũra-inĩ ga 11 nĩgetha tũthiĩ wega, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwena-inĩ wa YouTube twĩna mũndũ ũgwĩtwo ikoroka biũ, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Anĩ Rũgũrũ, nĩwe twambĩrĩirie nake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Military akoiga amen, Anĩ Rũgũrũ amen, Sarah Wanja akoiga amen, Sarah Wanja akoiga ona Saitani atũgeria no ekũremwo in Jesus name amen. Military amen, Sarah Wanja, Godchild nĩndakuona, Grace Gĩcũrũ, Mary Gĩtũ nĩndakuona, Naomi Muso nĩndakuona, Sarah Wanja akoiga kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesũ, Anicia Njerũ akoiga amen, Jane Macharia no kũgoca, Joel Kĩhara akoiga amen, Anicia Njerũ, Phyllis Kabuku nĩndakuona, Anĩ Rũgũrũ, Godchild amen, Military nĩndakuona, Phyllis wa Kabuku no kũgoca, Lucy Wangari, Magdalene Wangui, Teresa Musume, Jane Muthoni, wow, amen. God bless you, servant of the Most High, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Military, Ngai ena hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Baba Teddy ũkoiga amen, Charles Wanyuike ũkoiga amen, Godchild amen, Njoki Rahab, Godchild, God have mercy, Anicia Njerũ, Military ũkoiga amen, Irene Waithĩra, ta gũkũ Saudi Arabia gũtiagaga cionje o nyũmba, ũcio rĩu nĩaranyita rĩu ũrĩa ndĩroiga ũhoro wa cionje icio, ona gũkũ Kenya cionje icio irĩ okuo, na no wĩcirie nĩ cionje cia kawaida, no nĩ kũkoragwo na thĩna tondũ nĩ kĩgongona kĩambararagio, gĩgĩthambio kĩonje kĩu nĩkĩo kĩhuraga, maĩ macio nĩmo mahuraga ngari, nĩmo na mbeca icio mũrarĩhwo nacio ũgakoraga nĩ ciagererio kĩonje-inĩ kĩu, ndũngĩteithia ũkonja moko no ndũramenya, na nĩkĩo wonaga arĩ wega mũndũ kwĩhokeka na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ciarutirwo magongona makwao, nawe ũkarutĩra igongona rĩa kwanyu na Ngai ageka maũndũ mega. Ũkoraga rĩngĩ na rĩngĩ nĩkĩo gĩtũmaga wone na andũ aingĩ arĩa maruta wĩra moko-inĩ mo hĩndĩ ma andũ arĩa me kĩgongona-inĩ kĩa Buddhism, Hinduism, na igongona ingĩ nyingĩ ithano iria nditũ mũno na iria ikoragwo iritũhĩire andũ mũno, nĩ igongona ithano iria ciũĩkaine nditũ mũno thĩinĩ wa thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkoraga kĩonje kĩu na kĩigĩtwo handũ kona-inĩ nyũmba, mbeca icio irathiĩ ciothe ikaigwo hau na nĩho irĩrutwo. Ũguo ũkuonja ũrĩthiaga gwaka nyũmba ĩkonja, wathiĩ kũgũra gakari gakonja, wathiĩ gwĩka kaũndũ gakonja, wathiĩ gũthomithia mwana na mbeca icio ikonja, ũkona mwana ũcio gĩthomo kĩu gĩtinakinyanĩra tondũ ciĩ wonje-inĩ na nĩ irutĩirwo magongona maritũ mũno. Ũguo no taguo ona Kawangware ndĩna andũ tana arĩa manakorwo makĩruta wĩra nyũmba-inĩ icio nene, no mũna nĩ kũmwĩra ndamwĩrire ndagũthaitha ũtige wĩra kũndũ kũu narua na mĩtũkĩ, nĩ maũndũ marĩa arona. Ũrathiĩ ũgakoraga
anjiraga rimwe mariganirwo ni kuhinga bedroom tondu ni itonga ringi ni ikireganagirwo ni kuhinga bedroom athi uria mundu agicororaga ritho riria twiragwo na Reverend Rachel ya Sara akiurura uguo kuu rungu akorire karai kega muno karai kaigitwo wega muno ga silver karai gathondeke wega muno akiuga atirire kenge mahurire tondu ngihuraga no huraga riria mutumia ku agithi kuhura muthuri uria woimire hau ni muthuri munene akiuma igete mbu na akiahutirwo wira hau ngimwira kuona ndubatie gucoka na Ngai witu ni mwihokeku tondu ni aturite athinikite aturite na roho muru wa bleeding na ni muiritu ari na miaka 40 hakuhi na ni ikarite kundu kuu muno ndagia mwana ndekaga atia uguo bleeding yake ihinda riake riakinyirira thakame yo ni kwaga yagaga akigererio ruo-ini ruritu uguo no maramu sacrifice na njira na eringi no tondu wa hinya wa Ngai mahinda maria twamwikire deliverance akimenya na agitauko na na gikeno kia Ngai gikionekana ni kuri na hinya thakame-ini ya Jesu Kristo tukimenya igongona iria iturigiceirie na iria twi thiini wa ihumo wacio Ngai witu ni eguteithia na Ngai witu ni ekundeithia na witikire gukurwo tondu arega gukurwo ni ndina thina ihinda ni rigukinya ndithambe moko rutani-ini uyu njire Ngai ni ndeka ta uria unjathite na ndakinya ndumiriri yaku ta uria hana no Ngai witu uria kuigwa no uria gwathika Ngai witu ni egutwarana hamwe nawe tondu ihinda ni ikinyu Sara waja mwathani aroigua Jehova wa Israeli Ngai ni mwihokeku Sara waja niguo aroiga Rahab Ngai akurathime Naomi Muso God have mercy Irene Waithira sorry Rahab Pires wa kabuku nima Irene Waithira my sister niguo njiraga ndina kenyita ni ati agikwiraga Irene Pires kabuku Irene Waithira Pires ni kweli no Ngai utuhithaga gucio ni conversation yao Lucy Buru maneguo amwe aitu turari hathiro wa maguka maitu Ngai arotukura mandiko ni maregete tuigue thiini wa Ezekiel ni turithoma mandiko macio ni tukurega kuriha mathire macio tondu ni kuma tukuma ihumo-ini icio tukurega atia ni kuma tukuma ihumo-ini icio ni gwitigithukania na ihumo icio tumere inyue ni inyue mwarite mburi inyue ni inyue mwarongoretie andu ago ni inyue mwahandite kigongona kio hoi wa mihianano nie gitikununda nie gitikung'aurania ndikuninwo ni kigongona kia umaraya ndikuninwo ni kigongona gia utheria ndikuninwo ni kigongona kia uici ndikuninwo ni kigongona gia gutunyagwo ndacokanĩria indo ngatunywo Ngai witu arotuteithia muno na twike maundu mega Ngai amurathime muno na Ngai witu amuhotanire blessed grace ukoiga God have mercy innocent souls Ngai akurathime muno Lucy Buru ni nakuona Mary Robin ni nakuona Jokla blessed grace Lucy Wangari God's child Ngai amurathime muno Anisia Jeru Anirogoro ndakuona Jokla ukoiga glory be to God Steve Veronica ukoiga good evening Theophilus Church be blessed tubarikiwe zote amen Ngai akurathime muno na gwike wega Miriam Mwangi ni ndakuona Sara waja mwathani ndahoya ujehererie maroho macio mothe in Jesus name amen ni ihinda ria kurega na ni ihinda ria kukararia na ni ihinda ria kuma cioho-ini ici tutikuohwo ringi ni cioho cia maguka ni cioho cia maithe maitu thiri ucio ni kuri magirite ni mekuriha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ni ngumunene tugwika na no nginya tumie mutwe na hari ni kumia mutwe gwitigithukania na mihiriga gwitigithukania na ndira cianyu gwitigithukania na clan cianyu na gwitigithukania nginya na maritwa maria tutwitwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno Sara waja mwathani ndahoya ujehererie maroho cio mothe Mogai Florence Mungu atuhurumie amen tuned in Saudia Jokla bokoiga mwathani tuiguire tha David Macharia tuned ni makigongona gia kihumo kirutaga mundu handu iguru gikamucokia thi Ngai tuiguire tha thanks bishop for the word God bless you Ngai amurathime muno na mwike wega ni ndamwona inyuothe mugocete muno na ni wega kuiganira kiugo-ini kia Ngai na guikara twihariirie muno gukararia riu ni ihinda ria kurega na ni ihinda ria kumomora magongona maya ni ihinda ria gutharia miako ino ni ihinda ria kuharagania wira uyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na wanyitanira nani na wimirania ngoro nani ni ndiramenya na waraniria nani namba ici cia thimu ci hau ni ndiramenya kuri na uria Ngai eguguteithia na kuri na uria tuguteithania mundu na uria ungi na ni kuri na andu magereire ruo-ini ni kuri na andu magerete mathina-ini ni kuri na andu magerete miaki-ini no Ngai witu ni amahoreirie miaki ino ni kuri na andu magerete marima-ini Ngai uyu ni amathikiire marima maya ni kuri na andu magereire mahiga-ini Ngai akamagereria mahiga-ini macio iguru na Ngai akamahotanira na geka maundu manene motugi
Ngai amurathime muno muno inyuĩ mũrĩ mwena-inĩ wa Facebook, inyuĩ mũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page yakwa. Ngai amurathime na nĩ ndĩmwendete muno nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩkĩo ngũmwĩra ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ muno na ũrĩa wĩ thiri muno, ũrĩa rĩngĩ ona ndũngĩrwo kwanyu mũciĩ, ũrĩa rĩngĩ ona ndũngĩrwo kanitha-inĩ ũrĩa ũthiaga, no niĩ nĩ ngũkwĩra tondũ ndirĩ kũndũ ngũrorio nĩ mũndũ, ngũkwĩra na thiĩ toro na ndiũrwo nĩ toro, tondũ nĩ wega kwĩra andũ ũndũ ũrĩa wĩho na njĩra ĩrĩa andũ mabatiĩ nĩ kũgera nĩ ya ikenero, njĩra ĩrĩa andũ mabatiĩ nĩ kũgera nĩ ya gwĩtigĩra Ngai na gũtĩĩa Ngai, nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũkanamakio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndũkanamakio nĩ mũndũ wĩna magũrũ merĩ, maitho merĩ, matikanakũmakie. Andũ acio matikanakũguoyohie. Guoyohio nĩ igũrũ, tondũ igũrũ nĩrĩo rĩkũrũagĩrĩra na nĩrĩo rĩkumaga thutha maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai ũyũ warũagĩrĩra andũ ake tene nĩ akũrũĩrĩre na ndũĩrĩre na tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 10 thĩinĩ wa Judges chapter 6 verse 10 ĩkoiga atĩrĩrĩ, na nĩ gũcokera nĩgetha tũingĩre Kamũra-inĩ ga 11 tũigue ũrĩa mũraika okire harĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Gideoni. Ningĩ ngĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu, mũtikanatĩye ngai cia Amori arĩa ene bũrũri ũyũ mũtũire. No rĩrĩ, uge wakwa mũtiaũiguire. Rekei tũigue uge wa Ngai, twathĩkĩre uge wa Ngai, tũtigane na ngai ici nyeni, tũtigane na ngai ici cia mĩhianano, tũtigane na ngai ici cia ihumo citũ, tũtigane na ngai ici cia ndũrĩrĩ, twende Ngai wa Isiraeli, Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Kamũra-inĩ ga 11 gakoiga atĩrĩrĩ, nake mũraika wa Jehova agĩthiĩ agĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũgandi o kũu Ofira, thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa Ofira, na mweneguo arĩ Joazu Mwabiezeri. Joazu Mwabiezeri niwe warĩ ithe wa mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Gideoni, ũyũ ũrorete kũhũthĩrwo nĩ Ngai. Na Joazu Mwabiezeri arĩ kũu itũũra rĩa Ofira, niwe wahandĩte kĩgongona kĩa ngai cia Baali, niwe wakĩte Ashera, ĩrĩa andũ a itũũra rĩu rĩothe rĩa Ofira na matũũra marĩa mamarigicĩirie mathiaga kwambarĩria mĩhianano, mathiaga evening service kuo, magathiĩ morning glory kuo. No rĩu Ngai nĩ akinyanĩria ihinda rĩa gũkũũra ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ, ihinda rĩa kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano. Gũtiramakania ithe wa Gideoni ahandĩte kĩgongona kĩhana atĩa, gũtiramakania kĩrutĩire wĩra ũtariĩ atĩa, no ihinda rĩa kĩgongona gĩkĩ kũng'aũranio, Ngai ndamakagio nĩ ũtonga ũrĩa gĩkũhete, Ngai ndamakagio nĩ hinya ũrĩa kĩnaguo, tondũ gĩtikĩrĩ hinya na gĩtikĩiguaga. Ngai nĩ gũka aroka oimĩte gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na ũtheru, arekereirie hinya na ũnene wake ang'aũranie mĩhianano ĩno yothe thĩ nĩwe kĩendaga na etekwenda, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai nĩ ekũharagania ũthamaki wothe wa Maroyo family, Ngai nĩ ekũharagania ũthamaki wothe wa itonga, ũthamaki wothe wa nene ũrĩa ũtahandĩtwo nĩ Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, arĩa megwatĩire mĩhianano ĩno ta ithe wa Gideoni ũyũ wĩtagwo Joazu Mwabiezeri, ũyũ wehandĩire kĩgongona gwake mũciĩ. Igongona ici Ngai nĩ aroka gũcing'aũrania. Andũ manehoka mĩciĩ nĩ tondũ nĩ yatuĩka Maroyo, andũ manehoka mĩciĩ nĩ tondũ nĩ yatonga mũno. Ngai nĩ aroka gũthengia kĩũndũ kĩu, Ngai nĩ aroka kũng'aũrania mothamaki maya thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe, to Kenya tu ĩiki, nĩ thĩ yothe. Ngai nĩ aroka kũiganania kĩrĩa arenda kũiganania, na nĩkĩo ũronirio na mũrimũ wa COVID-19. Ndũnatĩĩa nyũmba cia Maroyo family, ndũnatĩĩa nyũmba cia itonga, ona ndũnetigĩra nyũmba cia thĩni. Ngai witũ arokire na areka ũndũ mũnene, araiganania nginya mabũrũri marĩa me hinya mũno, marĩa metigĩrĩtwo mũno, marĩa meĩtaga rĩtwa nginya rĩngĩ makebatithia. Nickname yao nĩ super power. Super power ĩno raka ĩragithio hinya, kũronekana nĩ kũrĩ na mũthamaki wa thamaki, mũthamaki ũyũrĩtwo nĩ hinya, mũthamaki ũngĩng'aũrania na second, mũthamaki ũngĩakũra mwaka wakĩtwo na mĩaka mĩingĩ na ndetigĩre na ndamake. No cio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa wageririe kuonio mothamaki mothe mathĩ nĩ ndaimono, na akĩrwo amũinamĩrĩre amũturĩrie ndu amũgoce, amũhe manyũmba manene, amũhe mapuroti, amũhe makari, akĩmwĩra we Saitani thiĩ ndiga, ti wega kũgeria Mwathani Ngai waku, nĩ tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Rekei tũtige kũgeria Ngai na ũtonga wa thĩ, rekei tũtige gũkorokera mbeca, rekei tũtige gũkorokera kĩndũ gĩa gũthira, twĩrirĩrie thamaki wa Ngai ũrĩa ũtegũcenjia na ũrĩa ũtegũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũraika wa Ngai nĩ athagathagwo na nĩ athiĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa magandi o kũu itũũra rĩa Ofira, na nĩ hatangathwo wega herwo. Handũ haha harĩ ha mũndũ wetagwo
Joazu Mwabiezeri, na Joazu Mwabiezeri one muhoi wa mihianano, ona akite kigongona kio hoi wa mihianano, ona gwake arikuo magongona marutagirwo muhoi wa mihianano. Ngai ndaiguire thina gutuikania kuo, na akihonokia Gideoni, na akiamura Gideoni. We uraigwa mugambo uyu muthenya wa muthi, niwe Gideoni wa kihumo giaku, niwe ukung'aurania magongona ma ngai cia thoguo, niwe ugutheria nyumba ya thoguo, niwe uguthambia nyumba ya nyukwa, niwe ugutuma kwanyu kugacire, tondu ni wona na ni wahinguka maitho, na ni ukwaria mugambo, na ngai ni egukuhe roho wa ugi utharukanie mibango yothe ya daimono, nigetha ihiri cia nyukwa irugame, aria nyukwa marugame, kihumo kianyu kigacire na kirugame, mathina maria mekuo matuike ma guthira, mirimu iria ikuo tuike ya guthira, tondu igongona ici ikoragwo ciihithite, ikuaga mirimu maingi muno, igakua mathina maingi muno, na niho ndimwirire ni ihuraga andu na roho wa giko. Ugakoraga thiini wa family-ini mundu umwe ni athoma muno, na ni athoma muno na githomo kiingiha muno, no ndethambaga ahana thi Nazareti gitikuota. Mundu ucio ndoimaga hari andu mari, no ena giko, gukamenyekaga mundu uyu witu ahana niguo menya hena thina thiini wa kigongona-ini kiu, tondu Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni mutheru. Ni njui Ngai ni egututeithia, na ni ugutaukwo, na ni tugutauranira mundu na uria ungi, na ni tukwenyuranira ngoro mugate-ini uyu wa muoyo wa tene na tene, nigetha uhige na ni unjuhigie. Tunyitanirire wira-ini uyu, tumenye igongona cia ihumo citu, tumenye kigongona kia mundu okwa mundu, na Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha, na Ngai witu ni aritha, na ni egwika undu munene. Riu muraika uyu wa Ngai mandiko maraiga atiriri thiini wa B, na riri hindi iyo muruwe Gideoni ari kihihiro-ini kia ndibei akihurira ngano hau thiini amihithe ndikonwo ni Amidiani. Tondu akimwona gikiura kiraruta wira muritu, ona ngano gikihura, ona gikihiha ngano na gika maundu maria mangi, kirathondeka ngano eno nigetha kimihithe, tondu andu aya ni ahinyaru, ni ahinyiririe, ni andu aya metagwo Amidiani, na riu ekaga uguo Gideoni sorry, nigetha ahithe ngano eno ndikae kuonwo ni Amidiani. Ngai witu arotuiguirira tha, na Ngai witu aroturirikana, na Ngai witu ni mwihokeku muno. Haha riu Gideoni ni ambiriria kwario nake ni muraika, ni ngwenda thagathage ngoro yaku, no thagathage meciria maku, umenyithie kana umenyithio uria kigongona gia kwanyu gitarie, na nigetha wamenyithio umenye uria kwira Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni tondu wa kigongona kiu gia kwanyu, na ni ukuohoka na ni ukuma kigongona-ini kiu. Saitani akiendaga na atekwenda, we tiwe uria batagirwo kiguaga, we tiwe utegukinya level ya iguru muno, we tiwe uriguraga migundo gitunyagwo, we tiwe uriakaga nyumba utekurikia, we tiwe uriguraga ngari igakoma njeru na ciumia igiri. Ngai witu ni aregete, tondu wa mwita ni ekuigua, na ni egugwitika, na ni arenda gukwariria, ni arenda guguthagathaga, ni arenda gukuhuthira, toguo ahuthirire mundu uyu wake ugwitwo Gideoni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha. Reke tucokere kamuri-ini ga 11 nigetha tuhingire hau, rucio tuke tuingire uhoro-ini wa muraika wa Ngai uyu waririe na mundu uyu wa Ngai ugwitwo Gideoni, tuigue na hohagire na conversation ihana atia toria ngumwirite haria mbere, nigetha utaukwo na wimenye. Ngai witu arogocwo muno. Nake muraika wa Jehova agithie agiikara thi gitina-ini kia mugandi o kuu Ofira, na mweneguo ari Joazu Mwabiezeri. Na riri hindi iyo muruwe Gideoni ari kihihiro-ini kia ndibei akihurira ngano hau thiini amihithe ndikonwo ni Amidiani. Mwathani arogocwo. Kururira na uririkane muthenya wa rucio twakinya kamuri-ini ga 12, na ndiretekia Ngai witu ni egututeithia, na ni egutwika maundu mega, na Ngai witu ni egutuhotanira. Menya kigongona gia kwanyu, na wamenya kigongona gia kwanyu, Ngai witu ni egutumira munabii, Ngai witu ni egutumira muraika, nawe witikire kuhanyuka kiugo-ini ta Gideoni, urute mburi ya gicego umithinje, umeitirire ihiga-ini. Ihiga ni Jesu Kristo. Muthigi uyu muraika ari naguo ni muthigi wa kurithia, tondu ucio niguo wehokeirwo mundu ugwitwo Gideoni, na Gideoni agitongoria ita, agitongoria Isiraeli likihotana mbara ni tondu wa hinya wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku, wihariririe
nigetha uigue mugambo uyu no wathikire no rumirire kiugo kia Ngai utekwenda kuringiririo ukirumirire na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe nigetha utorania wa Ngai wonekane nitukumomora na nitugwakura miako yothe yakitwo ni ndai muno thiini wa igongona-ini iria twikorete tuciaritwo thiini wacio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ndiretikia ona aria maruta magongona iguru ritu ihinda ni rigukinya tumacokerie magongona mao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ciana ciaku ni ikurathimwo muthuri waku ni ekuohoka mutumia waku ni ekuohoka kihumo giaku ni gikwagira tondu tugukihanda thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai amurathime muno na mwike wega twi kigongona-ini gia Theophilus TV online kigongona kiria giciaritwo ni Theophilus Church na haha niho Ngai witu atukinyitie Ngai witu kuria tugeretie ni atugeretie ona haha atukinyitie ni atukinyitie na ni ndiretikia Ngai agutumiriria wega-ini muingi na hinya na onene wa Ngai no ukuonekana Saitani akiendaga na atekwenda mibango iria ngibangirwo wira uyu ni miharaganie ni thakame ya Jesu Kristo. Njitagwo Bishop John Githire na ndungataga Ngai ndi muhonoku na nyendete Ngai twi programu-ini ya mahoya ma hwaini kigongona-ini gia Theophilus TV online mwena-ini wa page yakwa ya Facebook mwena-ini wa page ya mahoya na Bishop John Githire na uhoro-ini wa YouTube kou nikuo turi. Ngai amurathime twetereire tuone uria ungi Ngai egwika thiini wa kigongona giki. Arahuka unyitirire wira uyu arahuka urugame na wira uyu arahuka utirire wira uyu wa Ngai nigetha wira uyu thie haraihu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twika mutiririri ndugatwike muharagania twika munyitiriri na ndugatwike muharagania wa wira uyu. Ngai witu ni egututeithia na ni egutwika maundu mega. Ngai amurathime muno na mwike wega reke ituhoe. Thayu ni waku Mwathani na gikeno ni giaku Ngai wa Isiraeli ndi moko-ini maku ni thengio ni tondu wa mugambo wa muthenya wa umuthi. Reke Ngai kigongona kia matumenye ihumo cia igongona citu na twacimenya Mwathani tuciorote na tucitige twehere thiini wacio utuhuthire ta uria wahuthirire Gideoni. Ndahitha utungata uyu wakwa thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndahitha kigongona giki gia Theophilus TV online thakame-ini ya Jesu Kristo ona kigongona gia Theophilus Church ndakihitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Njitikitio ni wira waku Mwathani na ndungininwo ni mundu wina mwiri na thakame haraganio ni andu na manginyitana moko ni tondu kiria wamurite ni wamurite kiria utheretie ni utheretie kiria uthurite ni uthurite. Ni thengio ni guthura na kunjihokera wira uyu ni thengio ni kunyamura na kunjihokera wira uyu ritwa riaku rirotugira. Reke ndongorie andu aku kuringana na uria ukundeithia na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo. Mwathani witu ndaona ndacokia ngatho ndahitha ndungata ici thakame-ini ya Jesu Kristo aria mari mwena-ini wa YouTube aria mari mwena-ini wa fan page aria mari mwena-ini wa Facebook aria mari bururi-ini wa Kenya ona aria mari mabururi ma nanja ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ngai kigongona kia macererio tuko umuthi mambiririe gucokia meciria na thutha togwo Isiraeli ria ririkanirio ni munabii ndiko maririkania ndamaririkania ta munabii mundu agia na meciria ma gwicokera emenye na etaukwo na nigetha kiugo giaku kionekane thiini wa uturo-ini wa andu aku na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo. Mwathani witu twahona twacokia ngatho wi hau na no wende kuhonokwo negera na muturire waku kuri Mwathani uga thutha wakwa. Jehova Ngai tore turaga muoyo honokia mahinda-ini maya maithiriro honokia mahinda maya ma marigiririo ni matuo mega na marumu ndatua makurumirira kiugo giaku. Ndetia Roho Mutheru uke iguru riaku akurutie riwe na guthomithie na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo. Mwathani witu twahona twacokia ngatho. Ngai witu murathime na mwike wega. Ungenda kunjariria namba yakwa ya thimu ni yo hau 0722 470 544 0720 44 3464 twina pay bill number hau 41981 na wira uyu ndicindanaga na mundu naguo ndiurutaga kuringana na uria Roho wa Ngai andeithitie na kuringana na uria Ngai anjathite njikaga kuringana na uria iguru rirenda thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ugi na hinya wa Ngai ni uheagwo athinjiri Ngai. Ngai akurathime muno na akwende na aguturie turikie hamwe wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yogwatane ya Roho Mutheru irogia na inyui na iroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen and amen and amen. Tuhe rwĩmbo rwa kuma nigetha tume kahora no thiĩ ũkĩgeithagia mũrata ũkĩmwĩraga ũmũthĩ kuma kwega ũmũthĩ Roho wa Ngai nĩ anjerera nĩ ndatũmĩrwo mũraika wa gũtũma ndĩcirie mũnabii wa gũtũma ndĩcirie kuma kĩhumo gĩakwa nigetha Ngai agwĩkĩre ũrĩa ekĩire Gideoni. God bless you. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 atire
watithirie kana coke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea oirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Maithara mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo nago momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba